Wase twende ndani ya mbu. Ritwa riake ria guciarwo etagwo James Mutheremu na woinini oikaine ta Jimmy Gate na aciarirwo itura-ini ria Escarpment rari kaunti-ini ya Kiambu na taranda yake yambĩrĩria arĩ o mũnini. Na kuma gĩcagi gũka nginyagia mũciĩ wa Nairobi, Jimmy Gate okĩte gwetha mũtũrĩre mwega kũgerera woini. Focus yako yarĩ kũina na ndokire kũina na ndaigire nginya ngato bara ndigatiga kũina. Na thutha-inĩ ũcio agĩcoka kũrekereria nyĩmbo ciake 2002. No rĩu nĩ rwĩmbo rũtoĩkaine gũkũ ũguo rũtiamenyekanire. Rwĩmbo rwakwa mbere kũmenyekanire nĩ wakati wa kubarikiwa. Gĩcoka ngĩingĩra mũhathara hura tĩtĩ ngĩũka rĩu njũkĩte ũguo. Na kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 15 woini-inĩ, Jimmy Gate nĩ etĩyagĩra woini wake. Nĩ gũkorwo atĩ he andũ aingĩ mũno ndanahutia na nyĩmbo ciakwa. Kwĩ mũndũ ũngĩkorwo rĩngĩ arenda kũ give up agathikĩrĩria rwĩmbo rwakwa, rwĩmbo rũu rũkamwĩkĩra hinya. Maũndũ ta macio nĩmo matũmaga njigue wega ngoro-inĩ. Na rĩrĩa ekũhĩtũkĩra handũ na igue nyĩmbo ciake igĩthakwo, ũndũ ũcio nĩ aũkenagĩrĩra makĩria. Ndĩrũiguaga nginya ũmũthĩ rũgĩthakwo ma events, appointment, furifuri. Nyĩmbo nyingĩ ciakwa nĩ ikoretwo na mũtũrĩre mũraihu na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo na mafans yakwa nĩ tondũ wa gũ-support nginya ihinda rĩrĩ nginyĩte haha. Ona thengia wa gũkorwo woini-inĩ kwa ihinda iraya, Jimmy Gate ndarĩ arona wa igego rĩake. Jimmy Gate bado ndarĩ na family no nĩ gũka ica ikuhĩ. Jimmy Gate nĩ ũmwe wa aini arĩa manekora hatĩka-inĩ kũgerera nenda cia kĩrĩu kumana na woini wake. Social media nĩ mũrurumo mũnene mũno. Nĩ mũrurumo thaa icio na ũkĩrĩte makĩria ũkĩra ũrĩa warĩ hau kabere. Na niĩ ndirĩ mũgeni gwĩ social media tondũ ona ndanaingĩrĩrwo mũno social media-inĩ na rĩa mbere ndaingĩrĩrwo nĩ ndatangĩkire mũno nĩ ũhoro ũcio. Ndarumirwo ngĩrora hamwe brother. Ndarumirwo no andũ kĩrĩndĩ nĩ kĩritũ brother. Kĩrĩndĩ tigana nakĩo kĩaremire nginya mutha. Na kwa ihinda iraya akoretwo atekuonekana mũingĩ-inĩ. Thutha wa kũnjĩka ũthuthuria mũnene mũno na macini nyingĩ mũno gwĩkĩrwo nginya na kũu nda kũrorwo na kamera, ngĩonekana atĩ thĩna wakwa ndwarĩ mũmero, warĩ thĩinĩ wa nda na nĩ acid nyingĩ yatuĩkaga ya gũproduce thĩinĩ wa nda yakwa ĩgoka nginya mũmero-inĩ, ĩkĩanjia gũcina mũmero wakwa, nĩkĩo ndaiguaga ruo. Ndatua kũina ngaigua ruo, kana ndarĩ na mũgambo mũnene ngaigua ruo. Na thutha wa mĩaka 15 woini-inĩ, rĩu Jimmy Gate nĩ acurĩtie ngita yake ya woini. Nĩ ndĩrarekondire rwĩmbo rwakwa rwa mũico ta Jimmy Gate. Na rwĩmbo rũu rwarĩkia kũrutwo na ndĩraruta mweri 1 October, video ĩyo ndĩracutĩire India. No agacokeria macambĩki yake ngatho nĩ gũkorwo mamũnyitĩrĩire na njĩra nene. No ti ũhoro ndĩrokire naguo all of a sudden. Nĩ njũĩ Ngai e hamwe nani na nĩ ingĩcokeria mafans yakwa ngatho mũno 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 na bũrũri mũgima tondũ nĩma nĩ njonete mahoya maingĩ. Ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Jimmy Gate nĩrĩo rĩtwa rĩake na kwa makĩria ma mĩaka 15 akoretwo kĩharo-inĩ kĩa woini, no thabarĩ yerekeire gũcenjia ĩthiĩ raini ĩngĩ ĩrĩa gũkorwo agĩtũmenyithia thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Taranda Heji, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.